Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro cararuku tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Asante sana na kusalimu mahali ulipo siku ya leo. Ndakweje haria hothe urajirorera uri muthenya wa umuthi ni thank you ni tondu utwikite kirathimo thiini wa guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni njui ukoretwo ukiri kirathimo mahinda-ini makiri mothe na nikio tuoka muthenya wa umuthi nigetha tukurehere kindu twitaga SIFA na kuabudu na kuga guo ni kuga SIFA ni kumugoca Ngai na kuabudu ni kuguciriria uwepo wake o hakuhi na ithuĩ na nikio twi guku na andu a HFC kuria kundu gugwitwo Dandora ni mokire nigetha tukigoce Ngai hamwe na ni makire guku mesete sana na ni urakiona uria makihariirie nigetha magigutware kuria Ngai arakienda na ningakwihoya uthie kuria kwa FB warikia gukinya kou usachaga Sky Cable TV Kenya FB warikia gukinya kou kwiraga kou ni ucire andu aingi uria kwahoteka umarehe guku gwa Sky Cable TV tuthathaiye Ngai na tumugoce o hamwe ningi wakirikia gwika uguo no ugitengere eni utengere kuria kwa YouTube ni tondu twi live YouTube na twi live FB wakinya kuria na kou ngwiraga ni usubscribe wete ando umatware kuria YouTube warikia kumakinyia kou umere ni gusubscribe uhinye kau gatune nigetha ugatue black na nigetha andu aya ukeigue uria marakeina mainaga wega ona ni wakire na muthenya wa Tuesday na ni wakeiguire uria marakeina wega na ni magiokire muthenya wa umuthi nigetha makithathaiye hamwe na inyue nie tukire na inyue ndeke no njitagwo Rose Praiser na ngugutiga moko-ini ma Hope Fellowship Center nigetha makigoce hamwe na ithue matutware na njira ya kumuthathaiya na ni njui Ngai wa muoyo ni agugikorwo akimurathima ikara mitambo-ini no kiririkane gushare no kiririkane gugika
kindu twitaga sharing, na tugaga sharing na ni caring, na caring ni kulaiki na kwenda undu uria tureka, na ni njui Ngai wa muoyo ni agugikurathima na ni agugika maundu maseo kaka kwa mtandao tuperekwe na ring. Amen. Hallelujah. Amen. Mwirori wa Sky Cable TV ni twacokererio ringi nigetha tutuike a kugoca Ngai na tutuike a kwambararia Ngai. Riu haria hothe uri ndendo nyitanire hamwe na ithuĩ tugithie mbere ya Ngai tumucokerie ngatho ni mawiko make, tumucokerie ngatho ni tondu we niwe Ngai na gutiri ungi ahana take. Renda uikare mitambo-ini, uikare wega-ini wa Mwathani tondu ni Ngai ari hamwe na ithuĩ na ni kurathima.
mataifa yote yamekuinua Bwana. Duniani kote Bwana umeinuliwa e Mungu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna wakulinganishwa na wewe. Watirioketaba mwadhani ne wambararetio igoro mono Jesu, ne wambararetio igoro ria Mordecai. We mwagereru Ngai, we mwehokeku Jesu. Watire Ngai ogiohana tawe Ngai, watire wakorigithanio nawe. Wene wamwene ithue, wene wawatobire Ngai. Ole na gĩtũmi mwathani nĩtwagutea, nĩtwakwambararia Ngai, twagoceretwo rĩaku itheru, twakwambararia Ngai wa matu-inĩ, we Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagutea Jehova, nĩtwakwambararia Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi, ewe Bwana. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeheshimika Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeheshimika Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana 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 umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Tukuza Bwana, moyo wako na mtukuze Bwana, moyo wako na ukamuinue Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu ambaye ametupa uwezo. Hakuna kama wewe. Tukuza Bwana, moyo
wangu tukuza Bwana, inua Bwana moyo wangu.
hothe urakinjirorera uri nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ũgĩkoretwo ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima na agĩgwĩke maũndũ mega tũrathiĩ na mbere na kĩndũ tũgũgĩta sifa na kuabudu na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũgĩkorwo agĩkũrathima na agĩgwĩka maũndũ mega no tũragĩthiĩ na mbere o wega na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ akũmwĩka maũndũ mega tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya no nĩ ndĩramba gũgĩtambũra andũ makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya na nĩ njũĩ makĩrĩ kuo ũmũthĩ na nĩ maingĩrire nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthathaiya hamwe nao na nĩ maingĩrire o kwa ũingĩ nĩ ndĩrakĩmona gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na njumerire gũkũ nĩkuo tugagĩra Jehova nĩ ahotaga maũndũ mothe na Ngai nĩ ekaga gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ arakĩmwĩka maũndũ mega harĩa hothe mũrakĩrorera mũrĩ na Ngai wa muoyo akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ areka maũndũ ma ũtugi na ageka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ witũ mũndũ ũretwo Eunice Wambui nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtandao-inĩ sana ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega Karuma nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime Ann Kimani nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana Harrison Mwangi ũrakiuga hello powerful team amen God bless you sana nĩ ndamuona wĩ mĩtambo-inĩ Virginia Jerry nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana God bless you mũrata wa mwathani nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana mũndũ wetwo Ndirango Mutahi arĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona Kezia Sara nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana Albert nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana God bless you sana na ndĩrenda tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega na akĩmũrathime ngĩcoka rĩngĩ nĩ gũka gũthoma andũ arĩa makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ nĩ tondũ ũyũ uma mudi wa gũthathaiya Ngai na nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ ngũkĩte o gũkũririkania ũthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya warĩkia gũkinya kũu ngwĩraga nĩ ũsubscribe na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima ũcoke ũtũcĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩgetha magĩũke nĩgetha tũkĩthathaiye hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkĩmwĩka maũndũ o maceo thank you sana amen tũthiĩ na mbere kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire tũthiĩ na mbere kũmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia ndũkanoge kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire cokeria Ngai ngatho nĩ harĩa akũrutĩte cokeria Ngai ngatho nĩ harĩa akwerekeirie Wajulikana kuwa una
Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwa, hakutakuwa wa kuabudiwa ila wewe. Hakutakuwa wa kuheshimiwa ila ni wewe Bwana. Hakutakuwa wa kupewa sifa ni wewe peke yako. Gotire na gotikage abakwambarario tiga Yesu. Gotire kwagya na gotikage abakuthathaio tiga Mwathani. Gotire na gotikage abakuheogetea otiga Yesu. Nitwagotea Yesu, nitwakwambararia Ngai. Gotire kwagya getawe, gotikage getawe, gotire kuoneka getawe. Nitwagotea, nitwakwambararia Mwathani, nitwakugosha waine wa umuthi, nitwauga wenewe Ngai wama, wenewe Ngai uria uturaga muoyo, wenewe ugaruranagia, gutiramakania kiria mundu aragerera, no wina hinya, wina hati, gutire tawe Jesu. Jesu, wene wekaga maundu makugegania, maria wekaga gutire ungihota, maria wekaga gutire mundu angihota, ni tondu hinya wothe no hoti wi moko-ini maku. Ni thengio muthamaki wa athamaki, ni twagutia hwaini wa umuthi, ni twagoca ritwa riaku itheru. Wira rithi na mbere gucokeria Ngai ngatho, mwire ni agereire, mwire gutire ungi take, gutire kwagya take, gutikonekana ungi take, gutikaiguikana ungi take, na niwe mwene hinya wothe. Hau uragerera thina ucio uragerera, ena hinya wa kugarurania. He can change that situation. What he cannot do, he does not exist. Oh, we worship your name, Jesus. Ni Mungu anayebadilisha hali. Haijalishi shetani amekupangia nini, lakini yako na nguvu na uwezo Mungu wetu.
ciaku Ngai nĩ tũtũire nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai tũkarũgama nĩ mawĩra tha Ngai wĩ mũigua tha Jesu wĩ mũigua tha Ngai gũtirĩ tawe Ngai mwĩroreri ũhana guo hana nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ti hinya waku kana hati no nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa atariĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arathiĩ gũgũtua nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha nĩ Ngai wĩihũirwo nĩ wendo mũingĩ ũrĩa ũkwenda gũtua nĩ egũgũtua mwĩtĩna nĩ egũkũigua mwĩtĩna nĩ egũkũgarũra kĩrĩa ũragerera nĩ egũcenjia nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga ata change the situation. He will change the situation. He's a merciful God. Togote Nikaga maũndũ manene ageka maũndũ motugi ageka maũndũ matheru akagegia ngoro citũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru twambararia rĩtwa rĩaku itheru tukiuga wĩ mwagĩrĩru wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũihũirwo nĩ tha twagoca rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai wakorwo hamwe na ithuĩ nĩ watũtongoria wega Jehova twatuĩka gũkũgoca ona gũgũthathaiya nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ Jehova harĩa hothe arĩ ndahoya hinya waku ũkorwo igũrũ rĩake wĩigua kĩrĩro gĩake Mwathani na wĩcokie mahoya make reke Jehova na tũgĩthiĩ kũgoca rĩtwa rĩaku hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ na ni katika jina la Yesu vigelegele na shangwe kwa Yesu haleluya haleluya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yes. Haleluya, haleluya. Amen. Nisalimie hivi kwa upendo wa Kristo Yesu. Yes. Natarajia kwamba umzima na kufikia hapo tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We want to praise our Lord Jesus. Hallelujah. Amen. We want to jump to the Lord. For he is our King. Yes. For he is our Savior. Yes. For he is our healer. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tunapoenda kumsifu Bwana, jitayarishe mahali popote ulipo na sifa zote zimrudie nani?
Sifa zote zimrudie nani kwa sauti? Mungu. Hallelujah, hallelujah. Amina. Thank you Jesus, thank you Jesus. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza kidogo mahali popote uliko. Ikwe uko kwa biashara yako. Sifu Bwana. Ni kwa sababu sifa ndio Mungu kula na anatubariki. Praise the name of the living God. Hallelujah. Cheza kidogo. Cheza, cheza. Aye. Piga makofi mahali popote uliko. Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Baba yetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Atukuzwe Baba yetu leo. Atukuzwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa mbinguni. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. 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 Ametubariki. Ametenda mema. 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 Ametuinua. Ametenda mema. Ametuinua. Ametenda mema. Cheza. Alpha, Omega, you are worthy of my praise today. Alpha, Omega, Omega. you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, Omega. you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, Omega. you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Hey, receive my praise, oh Lord. Receive my praise, oh Weka mikono yako juu. Lord. Praises and honor we give unto you. Receive my praise, oh Lord. Hallelujah. Receive my praise, oh Lord. Hallelujah. Receive my praise, oh Lord. Hey, Praises and honor we give unto you. Receive my praise, oh Lord. Hallelujah. Receive my praise, oh Lord. Hey, receive my praise, oh Lord. praises. Praises and honor we Yeah. give unto you. Hallelujah. Receive my
vigelegele kwa Yesu. Mungu wetu apokee sifa na utukufu kwa sababu yeye anastahili. Ametenda mema, ametenda mema huyu Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamwimbia. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamwimbia. Ametenda mema Mwana wa Mungu, ndio maana sisi tunamwimbia. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamwimbia. Ndio maana sisi tunamwimbia. Tunamwimbia. ndio maana sisi Tunamwimbia. haleluya. Tunamwimbia. Ndio maana mimi Tunamwimbia. haleluya. Tunamwimbia. Ndio maana wewe Tunamwimbia. haleluya. Tunamwimbia. Ruka. Ndio maana sisi Tunamwimbia. haleluya. Tunamwimbia. Ndio maana sisi Tunamwimbia. tena sema. Tunamwimbia. Ndio maana mimi Tunamwimbia. namwimbia. Tunamwimbia. Ndio maana mimi Tunamwimbia. ametenda mema. Tunamwimbia. Ndio maana sisi Tunamwimbia. tunamwimbia Yesu. Tunamwimbia. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Aye. Hakuna Mungu kama wewe Yesu, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Kati ya taifa hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya nchi yetu hakuna Mungu kama yeye. Mungu kama wewe. Katikati ya taifa hakuna Mungu kama wewe. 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 Kama wewe. Kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Hatuna mwingine. Kama wewe. Ni wewe Baba. Kama wewe. Tujaona mwingine. Kama Ni wewe. wewe pekee. Kama wewe. Ni wewe peke yako. Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe. Aya. I say, who has the final say in your life? Who has the final say? Hallelujah. Who has final say? Jehovah, the final say. I say, who has the final word? Jehovah, the final say. Who has final say? Jehovah, the final say. I say, who has the final answer? Jehovah, the In your final life, say. who has final say?
Jehovah, take my nonsense. Jehovah turn my life around. Jehovah, turn my life around. That's what. There's no way, there's no way. Hallelujah. Jehovah, take my nonsense. Jehovah turn my life around. Jehovah, turn my life around. That's what. There's no way, there's no way. Hallelujah. Jehovah, take my nonsense. Chezea Bwana wako kwa sababu amekuweka uhai. Nimetosheka na Bwana Yesu, asifiwe milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Nimetosheka Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, haleluya. asifiwe milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Asifiwe, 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 asifiwe milele daima. asifiwe, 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 asifiwe milele daima. ainuliwe, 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 ainuliwe milele daima. ainuliwe, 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 ainuliwe milele daima. abudiwe, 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 abudiwe milele daima. abudiwe, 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 abudiwe. milele daima. Nimetosheka Nimetosheka Yesu wangu, na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Nimetosheka na Yesu wangu, asifiwe milele daima. Asifiwe, asifiwe, asifiwe milele daima. Asifiwe, asifiwe, asifiwe milele daima. Atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe milele daima. Atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe milele daima. Hopi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwena borori wari amemoya borori otare maidori otare korera otare merimo. Hallelujah. Borori wari amemoya borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori wari amemoya borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori wari amemoya borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori utare madena borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori utare maidori borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori utare merimo borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori utare korera borori. Borori wari amemoya borori nyokarogama. Borori wari amemoya ewa Ngai witũ
hallelujah. Borori otare madena, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori otare madena, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori toga tenaga, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori tokaroga, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori tokaroga, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori wangai wito, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Borori tokauroga, borori. Borori mane memoyo, borori nyokaroga ma. Luka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Gai wakwa, Gai wakwa wewa magegania. Gai wakwa. Gai wakwa, gai wakwa. Gai wakwa wewa magegania. Gai wakwa, gai wakwa, Gai wakwa wewa magegania. magegania. Gai wakwa, gai wakwa. Gai wakwa wewa magegania. We monene. We monene wewa magegania. We monene. We monene, we monene. We monene wewa magegania. Orogerwa, Yesu. Orogerwa wewa magegania. Orogerwa. Orogerwa, orogerwa. Orogerwa wewa magegania. Wagereire, Yesu. Wagereire wewa magegania. Wagereire, wagereire. Wagereire wewa magegania. Wagereire, Yesu. Wagereire wewa magegania. Mono. Wagereire, wagereire. Wagereire wewa magegania. Wabarayo, Wabarario wewa magegania. Wabarario, wabarario. Wabarario wewa magegania. Chezea Bwana Yesu. Cheza. Ae. Munenganga ichao, munenganga ichao, munenganga ichao, yondo wa mano wa mana. Munenganga ichao, ne munenganga ichao. Yondo wa dayo. Munenganga ichao, yondo wa dayo wa mana. Munenganga ichao, munenganga ichao, munenganga ichao, yondo wa dayo wa mana. Munenganga ichao, ne munenganga ichao. Ne munenganga ichao, yondo wa dayo wa mana. Munenganga ichao, munenganga ichao, munenganga ichao, yondo wa dayo wa mana. Munenganga ichao, ne munenganga ichao. Ne munenganga Utampani. ichao, yondo wa dayo wa mana. Munengango yakwa, munengango yakwa, munengango yakwa, yondo wa dayo wa mana. Ne munenganga ichao, ne munenganga ichao. Ne Munenganga ichao, yondo wa dayo wa mana. Ay, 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 ay. Cheza, cheza.
mokoro gotire moko utogasemania No hallelujah, no hallelujah. utogasemania no hallelujah no hallelujah utogasemania No hallelujah, no hallelujah. utogasemania no hallelujah no hallelujah utogasemania Nekorogaroga, nekorogaroga. utogasemania
ndekeririkana yoria makorirwo ngombo-inĩ Aisiraeli amakinyire rũĩ Jorodani na marigani anyakĩra Joshua oya iriga kũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩane ũgacĩra nĩkĩririkana kĩrĩa gwakorirwo ngombo-inĩ Wakawatema kwe wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai Wakawatema kwe wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai Ninakuatia Ngai wako cheza ninakuatia Ngai wako ninakuatia tata Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. ninakuatia Ngai wako ninakuatia mosume Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. ninakuatia Ngai wako ninakuatia tata Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. ninakuatia mosume ninakuatia tata Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. haleluya wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu ninakuatia Ngai wako ninakuatia tata Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. ninakuatia Ngai wako ninakuatia tata Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia tata. tata tata Tata, tata. tata tata daddy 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 gai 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 papa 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 usipochezea Bwana Yesu utachezea nani humu ulimwenguni? Haleluya. Inyawangai, inyawangai, inyawangai sera. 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 Inagera Ngai wakwa nĩngũkũinĩra Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ wagereire haleluya nĩinagĩra Ngai wakwa niĩ Nĩinagĩra Ngai wakwa. haleluya Nĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. nĩinagĩra Ngai wakwa niĩ Nĩinagĩra Ngai wakwa. igũrũ Nĩinagĩra Ngai wakwa.
na nguga Ngai wa mũrathime sana. Amina. Nĩguo mwakorwo mũkĩgoca kĩgoco ndĩrakĩigua ndĩna kũrĩa ngambambĩka nginyagia ndakĩingĩra na nĩ ndĩrona andũ nĩ makĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ sana ta mũndũ ũretwo Bishop Cyrus arauga arauga narĩ korwo ndĩ hau hĩndĩ wengĩ mũtikamũtige nĩgetha twange ichiri kidogo haha na Ngai witũ akĩmũrathime. Mũndũ wetwo Kibe arauga mĩtambo-inĩ sana. Eunice Wamboi arauga mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ wetwo Daniel Maina kutoka Pipeline mĩtambo-inĩ sana. Ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Eunice Wamboi nĩ wĩtĩte andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Mũndũ wetwo Stephen Mwangi arauga wĩ mũcamo ũtathiraga mwĩtwo ũtanogaga mĩtambo-inĩ sana. Ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ wetwo Daniel Maina arauga more grace my people. Amen. God bless you sana. Na nĩndĩrakĩona andũ nĩ makĩingĩrĩte na njĩra nene gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na ndĩrona mathaa maitũ magĩthiĩte o kũinĩkĩrĩra o wega na nĩ njũĩ andũ marauga no mũgũcoka rĩngĩ rĩu na ndĩrenda twambe tũgeithio kuma mũico ũrĩa nĩgetha andũ makĩmenye aya megũkũ nĩa na nĩndĩrona andũ nĩ nginya Damson ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũretwo Martin Kamande arakiuga mĩtambo-inĩ sana na ithuĩ tũgagĩkwĩra wĩ karibu mũno gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũretwo Kamande aramwĩra inyuĩ mwĩ mbere sana na ithuĩ tũgakiuga nĩ thengio. Mũndũ ũretwo Bolo wa Pipeline arakiuga mwĩ mbere sana na Ngai wa mũrerwo mwĩ sawa rĩu nĩ mũgũcoka rĩngĩ. Amen. God bless you. Ndĩrenda tũgeithio kuma mwena ũcio nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima na agĩtwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda ngurubu ĩno mũkorwo mũkĩmĩmenya nĩgetha Ngai witũ nake akorwo akĩmũrathima. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ndĩrenda gũkũgeithia we mũthikĩrĩria Mwathani akumio. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo James Itere na ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na niĩ ndĩ haha ndĩ mũthaki wa kĩnanda thĩinĩ wa ngurubu ĩno na nĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ harĩa tũtwarĩte na harĩa aratũtwara nĩ hega mũno na nĩ harangenia. Niĩ ndĩ haha ngũigua ta nguma haha ndũge hau nyambe ngĩtigane nayo ni nyambe ndũge reke ngwĩre roho mũtheru nĩ ũgũcamagĩrwo roho mũtheru uma haha ni nawe mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nawe hau mũciĩ okouma mũrwaru no nginya ũkorwo wamũkĩra kũhonio nĩguo ni ndĩrakenera Mwathani na ngauga ũgoci wothe ũromũcokerera. Amen. Mwathani amũrathime. Amen. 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 Mwathani agocwo amarĩtwo ngetwo Eunice Steve ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu nĩ kũhonokia nĩ kũnjagũra gatagatĩ kaingĩ nĩgetha nduĩke ũmwe wa kũmũtungataga wa kũmũgocaga wa kũmwambaragia hĩndĩ ciothe. Mbere nene nĩ kwenda ngeithie my husband ndamũgeithia mũno harĩa arĩ nĩ aratwĩrorera. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno na ngeithie twana twakwa nĩko Blessing na Thio ndamageithia mũno na nĩ ndĩmendete mũno. Njoke ngeithie mwĩroreri wa Sky Cable TV amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na mwenda tũkio rĩngĩ no tũgoka nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa twĩ igũrũ na nĩ tũĩ nĩ atwendete. Amen. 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 Ngai arogocwo mwĩroreri. Bwana asifiwe sana tena. Hwainĩ wa ũmũthĩ Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ngakena nĩ kũmenya ndĩmwĩte na ngacagũrwo na ngathurwo gatagatĩ-inĩ ka aingĩ nĩgetha nduĩke ũmwe wa mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ pamoja na Kristo. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime mũno hamarĩtwo nĩ Charity Chege kuma mwena wa Dandora na nĩngwenda kũitha my husband etagwo Morris Chege kũrĩa arĩ Ngai wa muoyo ndĩrenda kũmwĩra akũrathime mũno na kuonekane tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai ũyũ witũ hamwe ta family o ta ũrĩa Joshua augire ya kwamba hata kama kutakosa watu wengine wa kukusifu, mimi na jamii yangu tutakusifu ewe Mungu. Na nitwamuwete na tukatuitwa na ngoro ati nitugutungata Ngai ũyũ witũ hamwe na jamii yako yothe harĩ
na nä njå rä twa rä a Ngai gå tå ra rä gocagwo tene na tene. Ngai wa mwakå rathime na kuonekanä we mwä roreri kå rä orä thiaga na mbere na gå nyitanagä ra na ithuä mahinda me mothe. God bless you. Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa siku ya leo kwa sababu ya kutupa uhai na kutuwezesha tukaweze kumsifu na kumwabudu yeye. Hiyo ndio alituumba tufanye. So majina yangu naitwa Albert Nyakoe na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. So nashukuru sana SK Cable na kanisa letu lote la HFC, kuanzia our Bishop Cyrus Mugo na Pastor Peter Nanga na elders wote. Tumewasalimia katika jina la Yesu na asante kwa kutukubalia tukuje mahali hapa Sky Cable tukaweze kueneza injili. So mimi nitasalimia mke wangu pia, anaitwa Nancy Njoki na watu wote wa Kisii. Inaangaliwa Sky Cable imeenda mpaka Kisii. So tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. God bless you so much. Amen. Mwadhani agoso inyuothe. Amen. Jioni nyingine jema nimehoka Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Kwa majina yangu wacha niseme naitwa Martin Kamande. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Jioni hii ya leo ninashukuru Jehova kwa sababu ya kunileta katika makao haya katika TV hii ya Sky Cable na nasikia nimebarikiwa sana. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Jioni leo ninasema sitaongea sana ila tunisalimie mke wangu mahali alipo na watoto wangu wawili, mmoja ni Elvis na Alvin mahali walipo, na niwaambia kwamba nidemedete. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ mwĩrĩ. Amen. Na niĩ nĩ honokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena nĩ tondũ nĩ anjagũrire harĩa andutire. In fact nĩ tha ndaiguĩrĩirwo gĩtuĩka mwana ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndiramenya nawe mwĩroreri harĩa ũrĩ nĩ tha waiguĩrĩirwo, na we ũrona tũtaiguĩrĩirwo tha Kristo bado arĩ ona tha na nĩ ũkũiguĩra tha na agarũre mũtũrĩre waku. Njĩtaũkĩzia waitere na ngakena mũno nĩ gũkinya haha nĩ tondũ handũ haha ndũkahone oro ũguo nĩ harĩ na irathimo. Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na korwo uma haha ona nĩ ũngĩigua ti itherũ Ngai uma hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mathaa maku magũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Mwathani, nacio ngatho na ũtugicokerere Mwathani na irathimo cia Ngai ikorwo hamwe na inyuĩ. Ngeithie mũthuri wakwa mugeithie muno haria hothe ari ndimwendete muno na tuhe twakwa twere Alex na David ndimwire ni ndimwendete muno na Ngai wa moyo amarathime na mekewega. Thank you. Amen. Ayo ni timu ya kuma kuria HFC kundu gugwitwo Dandora, na ni ndiretikia nie ni andu maranyandikira ati mucoke o ringi inyo mugwe ni etagwo public demand. Republic demand. Amen. Andu aya no tugakorwo nao muthenya wa Tuesday o mathaa-inĩ o tamaya na makĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrenda bado matuinire rwĩmbo rũngĩ rũu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũhinge tũkwĩre bye bye, na nĩ njũĩ Ngai wa muoni agũkũrathima. Tuhurire Jesu rohe makofi kwa Yesu, vigelegele na shangwe kwa Yesu. Yayoyo wa kiroho ndimwendete, yayoyo wa kiroho ndimwendete, yayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe. Ni yayoyo wa kiroho ndimwendete, yayoyo wa kiroho ndimwendete, yayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa kamwe. Mimi nekyo ndimũgocaga nĩ kũmwenda,
kumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai ũyũ tatigagia ndimwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai ũyũ tatigagia ndimwendete Ngai ũyũ tatigagia ndimwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Nekyo neraina netado emoya Emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Nekyo neraina netado emoya Akonyaga tenge watumia Agasusa Magadira, Tumia, Magadira, Jesu, Nekyo neraina netado emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Nekyo neraina netado emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Emoya Jesu emoya Nekyo neraina netado emoya Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana Mbarikiwe na Bwana Tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe sana Mnapoimba Bwana Mbarikiwe, mbarikiwe, tubarikiwe sana Mnapomsifu Bwana Tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe sana Mnapoomba chochote Tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe sana Ninyi ni wa maajabu Tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe sana Muinuliwe na Bwana Tuinuliwe, tuinuliwe, tuinuliwe sana Na katika unyonge wetu Tuinuliwe, tuinuliwe, tuinuliwe sana Na katika kazi zetu Tuinuliwe, tuinuliwe, tuinuliwe sana Amen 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 Amwirori wa Sky Cable TV Kenya nyambe ngucokerie ngatho we ukoretwo na niĩ kuma rĩrĩa ngũingĩrĩte gũkũ thaa 4 niĩ ngũingĩrĩte 4 na nginyagia thaa ici irathiĩ kwĩhanda thaa 11:50 ithuĩ tũkiumĩra gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya niĩ ngũkwĩra Ngai wa muoyo agĩkũrathime na agĩgwĩke maũndũ mega na andũ aya nĩ twauga marathimwo na matheremio na mathie makinye kuria matangĩkinya na meonerwo nĩ andũ ngiri na ngiri na cio irathimo ciao cimaikorokire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩrĩa gĩothe mũbataraga nĩ tondũ wa kũingĩria kũgũrũ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya angĩkorwo nĩ biacara ĩthĩ Ngai wa muoyo amĩririkane angĩkorwo nĩ mũciĩ ũrĩ na thĩna Ngai wa muoyo amũririkane angĩkorwo nĩ mĩrimũ ya kũmũbuata Ngai wa muoyo amũririkane na mũrimũ wa korona ndũkanamũkuhĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen hallelujah amen kinya hĩndĩ ĩno rĩu ciehanda thaa 11:21 niĩ ndĩrenda gũgĩgũtiga ngwĩre bye bye na njĩtagwo Rose Praise na njugaga I'm God's favorite material